Na nĩ ndĩ mwega. Yes. Ndakorwo ndauma wĩra, ndateng'era ihenya nĩgetha njũke, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ etwo nĩ Ngai, etagĩrwo andũ, na andũ aya othe nginya acio me kũu thĩinĩ nĩ akwa. Although thikũ ici andũ matirathikĩrĩria na matirenda gũthoma, Ma. Tondũ gũkũ rĩ, nĩ tũrandĩkĩte wega mũno na tũkauga twĩtĩte akũrũ, andũ aitũ arĩa makoragwo na mawathe, na atumia a ndigwa a kanitha ũyũ wa JCM. Wa JCM. No ndacũthĩrĩria ũmũthĩ, ndĩrona nginya andũ a mĩaka 18 nĩ mokĩte. Ona twana twa mĩaka 10. Ĩĩ. Na nĩ wega ndĩkĩmere, tondũ ĩno nĩ kanitha rĩ, rĩu ndĩrenda kũingĩra aya anini na mena hinya ndĩmahunjĩrie. Nĩguo marĩe kiugo. Marĩe kiugo. Eni hende. Na waya arĩa ndĩretĩte rĩ, nĩo ngũtigwo nao. No oho nĩ ngwenda kũ appeal kũrĩ atongoria aitũ a bũrũri, tondũ ũngĩona andũ mambĩtie kũingĩra kanitha-inĩ thinacara magĩetha gĩa kũrĩa, there is a problem in the nation. True. It's true. Yes. Kwĩna thĩna thĩinĩ wa bũrũri, thĩna ũrĩa tũtangĩ ignore. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mtandaoni makiuga andũ amwe nĩ kwenda marenda indo cia burĩ, nĩ tondũ nĩ maraigua indo nĩ kũheanwo, but let me tell you, Mũndũ ndangĩũka oro Nyambura, ũguo. mũndũ mũhũtu ndarĩ thoni, na gũtirĩ mũndũ atangĩta maitũ angĩkorwo mũndũ ũcio nĩwe wĩna irio. Ũguo nĩ ngwenda gũcokeria ngatho kambuni ciothe iria citũreheire irio gũkũ. Nĩ kũrĩ kambuni nyingĩ citũreheire irio, andũ kĩũmbe, na ta rĩu ira nĩ rori ya mboga ĩrehetwo nĩ Mofam, tũreheirwo mĩtu nĩ Dama Mobile Spares, Clean Vision nĩ matũreheire irio, kanitha wa JCM naguo nĩ ũgũrĩte irio nyingĩ. No mũno gĩtũmi kĩa njĩte akũrũ rĩ, ndĩrametire tondũ akũrũ matirĩ mwene. Mũndũ mũkũrũ nĩ wakira mũndũ, nake mũndũ ũtarĩ mũndũ wĩ wathe, tũmetaga differently abled, Abled, yeah. na wa andũ acio rĩ, mwene nũ? Nĩ Ngai. Mwene nĩ Ngai. Na Ngai ndungata ciake iticio ahũthagĩra. Nao atumia a ndigwa rĩ, na ciana ciao rĩ, nĩ akwa. Othe nĩ aku. Nĩ mambĩ maku. You see, no mũndũ wĩna mũthuri nena hinya rĩ, mũndũ ũcio ona angiuma gũkũ atarĩ mũtu rĩ, ta mũtungatĩri ndũngĩ apologize, tondũ na ndũramwĩtĩte. No no wega tondũ nĩ mokire, nĩgetha maigua ndĩmahunjĩrie kiugo. mainũke mena mwĩhoko. No aya akũrũ ta aya me haha, aya nĩo njĩtĩte, na andũ arĩa marĩ wathe wa mwĩrĩ, acio nĩ tũkũmahe irio, tondũ acio nĩo tũrendaga makũngũĩre thigũkũ, tondũ amwe ao ona matirĩ andũ a kũmarora, True, true, true. amwe ao ona matirĩ andũ a kũmeciria. No nĩ ngwenda kuga ciugo ici: angĩkorwo wĩ mũtongoria handũ, nĩ hĩndĩ njagĩrĩru ya ũhingũrie maitho, wone ũrĩa gũikaire. Andũ aitũ ona makĩgĩraga irio mena hinya rĩ, amwe matiragĩra nĩ kwenda, amwe maragĩra tondũ matirĩ na ũndũ mangĩka na matirĩ gwa gũthiĩ. Na Ndaigua ũma nĩ ndaigua kwa mũhĩndĩ kwĩ MT kũrĩa marokaga gwetha wĩra. That is Othe it. mokire ũũ. Kũndũ nĩ kũhinge, angĩ nĩ marabutirwo mawĩra, angĩ nĩ marũgamĩtio mawĩra. Kwĩna thĩna bũrũri-inĩ. Na kwĩna thĩna bũrũri-inĩ rĩ, it is my high time to appeal to the church, tondũ korwo twĩna kanitha 10 cikũheanaga irio Rũirũ rĩ, that means andũ aya nĩ kũmagayana Nĩ tũngĩmagayanire. kũngĩhũthahũthĩte. Andũ aya nĩ kũhũtha mangĩhũthahũthĩte. Korwo twĩna kanitha ta 20 cikũheanaga irio haha, ta rĩu nĩ ndĩronire kanitha wa Jesus Winner kũrĩa kwa Reverend kwa Mwai, nĩ maraheanire irio. That means kũrĩ mũndũ tangiuma rĩu Roysambu Tondũ nĩ tondũ ena aronire irio. ira. No rĩu andũ aya othe rĩ, monganĩte haha tondũ nĩ a area ĩno ya Rũirũ, area ĩno ya bypass, kuma kwa Kairũ, Juja, gũthiĩ nginya Kahawa West, angĩ maumĩte Gĩthogoro, andũ acio angĩ maumĩte nginya na gũkũ Njirũ. Andũ acio korwo twĩna makanitha 30 haha mekũheanaga irio, that means tũngĩgayanire andũ aya. Na nĩkĩo njĩra ya andũ, akorwo wĩ mũtungatĩri na wĩ hau, ũcoke wone Sunday he ng'ondu ciaku wona gũkũ, ũcoke ũciage Sunday, ciragire gũka tondũ nĩ ciahũna. No we rĩ, watigwo kwanja kuga kĩ Ngai arakire Ĩĩ, nĩ arakuira kũndunya acirika. acirika, yeah. Hapana, we waga kũmenyerera acirika aku, niĩ mone nĩ ndĩramamenyerera. Ũma nĩ atĩ nĩ megũthamĩra gũkũ. It's true. Rĩu nĩgetha tũgirĩrĩrie exodus ici cia makanitha na andũ makindĩrie makanitha mao, o kanitha nĩ ĩgĩe na initiative. Ya gũthondeka Ya gũ-feed. ikũmbĩ rĩa Ngai. Nĩgetha ikũmbĩ rĩa Ngai rĩ rĩhote gũ-serve acirika acio, tondũ makanitha maya mothe twĩ haha tũrĩ aingĩ, twĩ makanitha maingĩ kuma o kũrĩa kĩanda. Nĩ aingĩ. Korwo ũmũthĩ mauma mahingũre na nĩ tũkũheanaga mĩtu ĩrĩ ĩrĩ ĩrĩ, nĩ tũngĩgayanĩte andũ arĩkũ? No rĩu andũ aya othe nĩ arũirũ na kanitha nĩ ũmwe ũhingũrĩtwo. Nĩ ũmwe Waheana tu. mũtu ũmũthĩ, ũguo no nginya andũ aya, tondũ ona Sunday service kanitha witũ ndũihũraga tene ũũ. No six. Thaa 2 nĩ Kanitha ũyũ wĩikaraga andũ 7,000 thĩ. Na angĩkorwo gũtirĩ gĩtĩ ona kĩmwe, Nĩ kuga wĩna 7 nĩ plus. kuga atĩrĩrĩ, gũkũ kwĩna andũ 7,000 thaa ici na aya Na aya menja. menja, yes. You see, nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ aya 7,000 rĩ, ti gĩkeno gĩakwa ngĩikara nao ndĩ wika gũkũ. It's true. Nĩ gĩkeno gĩakwa o mũtungatĩri akorwo na ngoro ararĩithia iria ciĩ gũkũ. So I will appeal to the church, ona tũkĩhunjagĩria andũ aya ũhoro wa matu-inĩ, andũ aya ti Bibilia magĩra, magĩra mũtu. Maira mũtu. Nĩ tũmateithie ũrĩa megũikara gũkũ. Nĩ nderwo mheshimiwa Kĩng'ara nĩ aroka na nĩ aratũmana irio, nĩ nderwo nĩ arotũongerera irio. Na nĩ njũĩ ndĩna andũ aigana ũna maracũthĩrĩria na nĩ mona thĩna ũrĩa wangora. Na niĩ nginya ndete thĩna ũyũ, ũyũ ti thĩna, ũyũ nĩ thĩna mwega. Maica-inĩ maku, Nyambu, ĩraga Ngai atĩrĩrĩ, "Give me a good problem." Big problems. A good Njega. problem. Good, yeah. Yes. Aha. This is a good problem, tondũ gatagatĩ ka andũ aya kũrĩ ũgũcoka kanitha ndarathiaga, gatagatĩ ka andũ aya kũrĩ ũkũjoini kanitha ona ndarathiaga, kanitha-inĩ ũyũ kũrĩ ona mũndũ hihi tondũ ndĩrenda gũthiĩ kũmahunjĩria ndagĩka na nĩgetha manyihanyihe. Ndĩrenda kũmahunjĩria nginya 6, tondũ mũtu ũrĩa nja kuoya thaa 1 Makorwo mamba manyihanyiha. No andũ arĩa ndĩretĩte, acio nĩo ngwamba gũsort, akũrũ, akũrũ akwa, andũ arĩa mena mawathe na atumia a ndigwa a kanitha ũyũ, acio nĩo ngwamba gũsort. Ndamasort, aya angĩ megũtigara. Nĩ ndauga ikũmbĩ rĩrutwo kila kĩndũ gĩothe gĩkũ, ikũmbĩ rĩrutwo nginya cumbĩ. Aya angĩ megũtigara o kĩrĩa mũndũ arĩona, kana nĩ cumbĩ gĩcigo gĩkĩ. Kĩmwe. Ũyũ nĩ kanitha wa Ainũkie. kũiguanĩra tha, na ũyũ nĩ kanitha wa gũtambanĩria tha. Na niĩ njĩre members of the public and mostly kambuni iria twĩ nacio, kambuni iria twĩ nacio, try hard na mwanjie kũrutithia CSR wĩra, corporate social responsibility. Mwanjie gũcirutithia wĩra na mũrutithanie na ithuĩ makanitha marĩa maroneka nĩ marutĩte mwerekera wao thĩinĩ wa compassion, tondũ ta rĩu korwo twarĩ na kambuni 200, kambuni icio citũhe o mũndũ mũtu mbĩrũ ona 10. Ona 10, tũngĩrĩ na mbĩrũ 2,000 haha. Thaa ici twĩ na mbĩrũ irorete 700 kũrĩa cia mũtu wa ngano na cia mũtu wa ngima gũkũ. Ũngĩtara andũ aya nĩ andũ 7,000 me gũkũ thĩinĩ. That means Matingĩigana ũmwe ũmwe. Yes, na korwo wĩ mũteti na wĩ hau, niĩ ti kura ndĩretha, teng'era ũndehere mũtu. O rĩu. O rĩu. Nĩrĩtana. Ũke ngũhe andũ warĩrie. Tondũ kana tiguo andũ atwa? For free. Tiguo, ĩni akorwo wĩ mũteti na wĩ hau, mheshimiwa wa Mũratha, andũ aya nĩo mathurire. Mheshimiwa Kĩng'ara, ũka. Aha, wa Gavana Matangi. Gavana wa Matangi, ũka constituency ng'ima ya Rũirũ ĩkũ, tondũ maga gũka, niĩ ngũhunjia na ngetia gĩtĩ 2027, tondũ makĩaga gũka rĩ, andũ aya ngatwara kũ? No kũrũgamĩrĩra. Ĩti manjĩkĩre hau basi ndĩkĩmaheage. Nĩguo. Mũkuona atĩa? Ehĩrire, reke ihunjie. Eh? Rĩu niĩ hunjie. Rĩu Nyambu, nĩ ndacokia ngatho. Asante sana. Ona we nĩ gwĩtĩkĩra gũtũhe show Anytime. na timu ya JCM TV. Na niĩ nĩ ngwĩra andũ, akorwo wĩ area ya Rũirũ na nĩ nĩke ngũtũme wĩra, njũkĩra na mbĩrũ 10, Ĩma. nĩgetha ma Ngai ndagetĩkĩre nyumie mũndũ ona ũmwe mũrango-inĩ ũrĩa. Atarĩ ona. Nĩ ndĩrona ngari ya Shiro wa GP nĩ yoka. Ewama. Ewama. Ngehoka ona harĩ mbĩrũ kĩ. Nĩ marehe kĩndũ. Ngona Shiro wa GP nĩ yoka, ngehoka ngari ĩyo Portman Ĩkorwo ĩna kĩndũ mawũi. No ũngĩona yaturumithio ikũmbĩ, hena yaturumithio kĩndũ. gĩthĩi, nĩĩraingĩra Rĩu nĩ kĩndũ. ndĩramenya nĩ ndona ndama wa mobile spares nĩ oka. Ngamenya onake nĩ ekuona thĩna ũrĩa ndĩnaguo, ecirie gũtũma na nyongererwo. No ndĩrahoya Ngai matikae kuma mũrango ũrĩa mũndũ atarĩ kĩndũ. Ona kaba twarĩkia kũhe akũrũ aitũ aya angĩ, maheo mũtu ũmwe ũmwe, ũmwe ũmwe, ũmwe ũmwe, ũmwe, o mũndũ, onokorwo kũgaragaria cabaci 10, bata gwaku gũkanunga ta kwa itonga, bata gwaku gũkanunga ta kwa andũ arĩa angĩ. Amen. Nĩ ndakena mũno, Nyambu. Karibu sana. Tũgĩthiĩ na mbere na nĩ ngorwo ngĩbanga. Ndĩ mũgĩ. Ĩĩ, no nĩ tũĩ ũguo. Ona ndĩ wa 80. Na nĩkĩo ũrona tũgũbuatĩte ithuothe, ona ũrĩa wa 80. Ona ndĩ wa ndaraca rana nĩ kwanja mũndũ ũkũnyonera mwecimu Icũng'wa, nĩ tũraiguanire rĩu. Ĩĩ, nĩ ndĩronire handũ. Ehe, mwĩ sawa. Nĩ tũraiguanire. Amwĩre oro rĩu. Ona kaba njĩkĩrĩre 100,000 nguthũkĩre mũtu. Ta rĩu seneta wa gũkũ etagwo Karũngo wa Thang'wa, na arĩ korwo Karũngo harĩa ũrĩ no ũteng'ere gũkũ ĩ, Nĩguo ma. ngũnengere andũ wĩigĩre kura cia 2027. Ĩ ma, o Tondũ rĩu rĩu. aya niĩ ndahunjĩria rĩ, makinya kuoya mũtu haha, rĩu nĩ raia. Nĩguo, ĩĩ, makinya haha nĩ ũguo. Raia nĩ a kila mũndũ. But I want to thank God, na nĩ ndĩretĩkia, Nyambura, bũrũri witũ Ngai nĩ egũtũma ũcokererie. Ngai nĩ egũtũma bũrũri wa Kenya Amen. ũcoke harĩa mũthĩni atang'ang'anaga mũno na harĩa mũthĩni atacitũragũraga tondũ nĩ tũrahoya na twĩ maru-inĩ. So God bless you. Amen. Reke ngwĩtĩkĩrie nĩgetha ũthiĩ na mbere na show. Ndĩna timu yakwa, ngwendaga ũrathimithie harĩa ya Kĩrathimo Imathĩro-inĩ, na amwe maumĩte kũraihu mũno nĩ ũndũ nĩ kũhinga mwaka, maugire no nginya marĩũka tuonane face to Ũkai haha face. ndĩmũhoere, nĩmoke haha. Team Kĩrathimo Imathĩro-inĩ, mũndũ wothe ũkire twĩ ngurubu-inĩ ya Team Kĩrathimo Imathĩro-inĩ, thank you so much, God bless you. Rĩu aya nĩ macambĩki marĩa mũrũmanagĩrĩra nao. Ĩĩ. Ehe. Ĩni. Good, ithe matirenda tũmarathimithie. O kũrathimithio Ĩni, tu. Na inyuĩ mwĩ hau mũtikĩoe moko tũrathimithie andũ aya. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũkumia mũno, Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku, ona ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩka thĩinĩ wa JCM TV. Amen. Nĩ ngwenda kũrathimithia gĩkundi gĩkĩ, Mwathani, kĩrĩa ũhete Nyambura, kĩmũrũmagĩrĩra tabarĩra-inĩ na kĩmũmagĩrĩrie na kĩmwĩkĩrage hinya. Amwe maumĩte kũraya, Ngai, ndamahoera magĩe thayũ, na makĩria, Ngai, ũmatongorie ihinda rĩrĩ rĩa Krismasi, thayũ ũcio ũigane bamĩrĩ ciao na ngoro ciao. Ngai witũ, riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro ũthiage hamwe nao. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you so much, Nĩ Reverend. ndakena, Nyambu. Amen. Reke naniĩ nyambe nyingĩre kũrĩa kanitha-inĩ, bange situation. But kĩrĩa njũĩ, Ngai ũyũ wa marehe nĩoĩ kũhang'a. Na ndangĩtĩkĩra Ngai ũcio wa ũconoke. marehe nĩoĩ kũhang'a. Na tondũ nĩoĩ ngoro cia andũ aya, kũrĩ nginya ibataire. Ngai nĩoĩ ngoro cia andũ aya, kũrĩ ina thĩna. Ngai nĩoĩ ngoro cia andũ aya. Tũnyitĩrei nĩ ĩno, andũ mena tafadhali. ruo. Ngai nĩ ekũhang'ĩra andũ aya na Ngai nĩ ekũmateithia, na niĩ nĩ njũĩ Ngai ũcio wa marehe nĩ Ngai ũĩ kũhang'a. Amen. Asante Thank sana, you so Nyambua. much, sir. Asante. Have a good day. Asante, tumeshukuru. Thank you so much. Wapi makofi ya Reverend Ben? Asante sana. Nĩwe ũcio na nĩ agĩkorwo agĩtũtarĩria.